Thaa 1 cia ũtukũ itũra rĩa Makwa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti ya Kiambu. Tũracemania na mũthuri ũyũ atoretio nĩ njohi mũkĩra-inĩ wa barabara na thutha wa ndagĩka nini agokĩra no mũtũgũgĩre wake nĩ kĩonereria kĩa ũritũ wa hinya wa njohi ĩrĩa ĩ mwĩrĩ wake. Na ũmũthĩ tũraigua ndĩũkĩte ĩ waruta kũ? Tũraigua atĩrĩrĩ atĩ ũmũthĩ gũtiuma na gakũnyua kaĩ waruta kũ? Mũthenya ũyũ kĩroko gĩa thaa 1 twakoretwo twacemania na cũcũ ũyũ taũni ya Gatũkũyũ o gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo. No rĩu wanyua ya bote wĩ sawa mũthenya mũgima. Ndũkwenda ĩngĩ? To the last point. To the last point. Yes. Akorwo mũthigari anyite. Icio ti ũndũ. Ũngĩruta kũ rĩu? No towe wiki warĩtwo kĩroko gĩa tene amu mĩena ĩtiganĩte ciana igĩthiĩ thukuru wakoranaga na andũ arĩu makĩinũka kĩũria kĩnene arĩ manyuire kĩ na kũ tene ũũ. Ũrokete gũkũ ira? Ira ndinogo. Iyo. Iyo. Wokire iyo? Amũkenya njirĩte gĩthu. Na ũngĩ ũkoretwo kũ thikũ ici ciothe? Harĩa. O gĩcagi. O gĩcagi. Na ũrĩa ũng'arĩte ũmũthĩ tene. Rũciũ tũrĩ Valentine Day. Kilomita nini kuma gũkũ nĩ taũni ya Makwa na gũkũ aikari marauga kwĩ hĩndĩ wonjoria warĩ igũrũ no rĩu tiga nduka nini na irabu nocio hingũre na icio ingĩ ciothe nĩ hinge. Arĩa mehokeirwo gũcokia riri wa wonjoria na ũrĩmi itũra-inĩ rĩrĩ ta ngumo ya ũrĩmi wa kahũa nĩ amwe a athuri na anake aya matanyihĩire 70 na mũthenya ũyũ tũrakorana nao maikarĩte thĩ na ikundi metereire mareherwo njohi ya cang'a na taya kũhĩtũkĩra kamera citũ cia thiri maraiguĩka makiuga ũrĩa ũmũthĩ maihũirwo nĩ nyota amu arugi matirehete njohi thutha wa ndeto kumbũka kwĩna andĩki a mohoro itũra-inĩ rĩrĩ. Nyandĩke riko nĩ methana ĩtukanagio kũu waigua ndĩrabu nĩ methana arĩa matukanĩte andũ maramenya formula ya gũtukania. Rĩu he mũndũ ũmwe ũngĩ gatarĩ no tũthiĩ tũmuone we harĩa mũrĩmo ũrakometwo nake nginya na gũkũ thutha gũkaima eho na rĩu ararĩ igegania araikara wiki 3 ohagwo bamba rĩu ona athiĩ ndangĩthiĩ harĩa andũ tondũ nĩ aranjikĩra gĩkiumaga gũkũ sodomizing nĩ igũrũ mũno. Niwarora mũthuri tondũ nĩ ũkona kamũndũ ta gaka gokĩte haha kena hwaiti kendirie mũgũnda nĩwona gaka kena hwaiti haha kendirie mũgũnda akĩiyũra gũkũ nĩwona gũkũ karaikara thĩ brother yake nĩwe tũrarutire na gũkũ rũĩ na nĩ ũkona ũkaranyua. Itĩna rĩa mita nini kuma taũni ya Makwa tũracera kwa Esther Waitherero. Ndingĩcokera maithori-inĩ mau maka. No kĩronda kĩa ngoro gĩakũrwo nĩ mwana wake Isaac Ngugi wa ũkũrũ wa mĩaka 32 gĩtirĩ kĩahona. Arauga mũrũwe ndarĩ mũrwaru handũ no mamũkorire eitĩte thutha wa kũgeria gũtigana na njohi ya cang'a akĩrĩmagwo. Ngũkwĩra atĩa? Ngũkwĩra atĩa? Ndirĩ ũndũ ndingiuga. Ndarĩ mwana ũngĩ wakwa ũrĩa warĩ ho thutha na nĩ akuire akĩita. Gĩtigana atiga hĩndĩ ĩrĩa atigire ta thikũ 3 ũguo hĩndĩ ngwĩciria malaria macio makĩrĩ mũtwe agĩthiĩ rĩu agĩkĩita. Igua ruo niĩ rĩu ona ndiumĩraga bara tondũ ndingĩona mwana mũrĩu. Njokaga kũrĩ ũcio wakwa ngambĩrĩria kũrĩra na ndingĩhota kũruta wĩra. Nĩ njiguaga ruo rũtũmaga ndĩcirie ũru. Rĩrĩa ũkũigua ngiuga atĩ ona wĩra nĩ wanema, nĩ ndokĩra njũthĩrĩrie mũciĩ ta ũyũ wakwa na ndendaga ndĩwonage wĩ mwega. Ndarora ndona nĩ kũnyarirĩka, hakiri ikaharagana. Ũmwe enjerwo ũmwe nĩ muohe mwaka mũgima nĩ kũnyua. Ĩni agĩkorwo magĩthondeka makĩiga ndiũ ũrĩa mekaga na ndingĩhota kũheana mũno, akĩnyitwo na agĩthio nake na ohetwo mwaka. Ndingĩmenya kũrĩa thiri nĩ ũrĩa ndutĩte mbeca ngahang'ana nĩ mbeca cia kũrĩmia, ngamũruta nganoga. Angalia ndio hiyo inaenda juu. Kwa mĩaka mĩingĩ cang'aa na njohi ingĩ cia ibango ikoretwo igĩthondekerwo rũĩ-inĩ rwa Cania ona thengia wa thirikari kwambĩka mĩũngũrũrio ya gwethana na arugi a njohi icio. No ona thengia wa maya mothe no ĩrarugwo rũĩ-inĩ rũrũ, na ta mbica ici tũhotete kuoya na thiri ironania arugi magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yao, na ta ũyũ aroneka eigĩrĩire etereire njohi ĩhĩe athiĩ akenderie anyui. Cemania na mũthuri ũyũ kuma Gatũndũ na ngũmũhe rĩtwa Samson Mũnyui nĩ ũndũ wa itũmi cia kũmũgitĩra, ũrĩa wĩna ũmenyo wa ũrĩa biacara ĩno ĩtwarithagio. Aratumbũrĩra thiri ya indo iria ihũthagĩrwo ũũ atĩ mũndũ ambĩrĩria kũnyua njohi ĩno ndĩkamũrekia. Ndathiaga ngaruga rũĩ ngambata nayo ngoka rĩu ngendia, rĩu ngathima na ngirathi gĩbaũ 150. Ĩthondekagwo na cukari wa molasses. Rĩu ĩthiaga ĩgaikũrũkio kũrĩa rũĩ-inĩ. Rĩu akinya harĩa gũthiĩ arute nduramu, arute indo ciake cia kũruga, athiĩ ekĩre kangara nduramu-inĩ thĩinĩ na akie mwaki. Nyamũ ĩno yambia gũtherũka rĩ, he nyamũ ingĩ mahũthĩraga. Hena nyamũ ĩtagwo koki na bairũ, ciĩ connected, cinyitithanĩtio wega biũ. Nĩ kangara ĩrĩa yatherũka yacamũka rĩ, nyamũ ĩyo ĩthiaga harĩa rũĩ-inĩ, harĩa koiro-inĩ. Na mwĩra wa maĩ magĩteng'era rĩ, nĩ gũkondensi tondũ koiro nĩ hiũ. Koiro nĩ hiũ, rĩu vipa yagera yakinya koiro-inĩ rĩ, ĩgakondenswo nĩ maĩ marĩa marateng'era. Ĩgathiĩ mũtũngi-inĩ ĩ liquid form rĩu ĩcang'a. No he njohi ĩngĩ ĩrugagwo gũkũ ya ngaco. Ta rĩu he mwanake wĩna na haha kĩanda ũrambirie kũruga njohi ĩyo ya ngaco. Rĩrĩa ahũrĩrwo njohi ngurumo rũĩ biũ rĩ, arona reke ethe means ĩngĩ. Ngaco ĩyo njiguaga yumaga Kĩandĩtũ. He mũtumia ũrehaga na ngari ngaco ĩyo akamadistributĩra. Ngaco rĩu nĩ ndũ? Nĩ chemical. Chemical ĩno ũngĩthima rĩngĩ ta gĩkombe kĩmwe rĩ, wĩkĩre maĩ mũtũngi-inĩ wa maĩ matheru rĩ, maĩ maya nĩ kũrũra marũraga, ĩcenjagia ĩgakorwo ĩ njohi. Nĩyo nĩyo ĩtũmaga andũ more maitho. Kũrerĩkana thũgũrĩ ĩyo ĩkĩhanĩka ti atĩ arĩa mathĩirwo wathani wa matũũra matiũĩ, angĩ ao nĩ marĩkĩtio gũikio mũhuko nĩ onjoria aya. Mũnyui akiuga nĩ wĩra wĩna mbeca cia naihenya, amwe anyui nĩ aingĩ. Arĩa mũnengereirio na ũmenye o wiki o wiki nĩ mũkũiguanĩra kĩrĩa ũrĩtwaraga. Rĩu okorwo nĩ thigari cirĩaga o post ĩyo o wiki, mũndũ wothe wendagia njohi either nĩ kũruga kana nĩ kwenderia mũciĩ-inĩ. Thigari citwaragĩrwo 2,000 o wiki, o wiki metagia 2,000 every week, 2,000 no nginya magatwarĩrwo. Nĩ kũrĩ andũ matanyitaga mũndũ ũcio wendagia na mũnene wa andũ arĩa mendagia, tondũ tũmenyete njohi ĩna nginya cartels. Ũgakora mũndũ ũyũ ũrugaga nĩ arĩ mũnene wake ũcio tuwe mwene njohi. We tu ũgũrĩte matangi mau, he mũndũ ũngĩ ũgũrĩte gĩtonga kĩgũrĩte gĩikaraga ona nginya Nairobi, no njohi ĩrendio gĩcagi. Kwĩ njohi ta hĩndĩ ndarutaga wĩra Ruiru, ndacokire kũmenya atĩ njohi ĩno ĩranyuo Ruiru na bangi, supplier nĩ wa Nairobi. Na mũndũ ũmwe twandirĩte nake twakũrire nginya nĩ mũthigari ũmwe mũnene nĩwe warĩ mwene bangi ĩyo. Ũguo already anyitwo thimũ ĩgakorwo ĩhũrĩtwo akainũka. Na ni kweli there are cases hata machiefs wamekuwa arrested, hata polisi wamekuwa arrested wakihusisha na hii maneno ya hii biashara ya pombe haramu, wanahusika. Lakini generally hawa ni wachache sana. Wengi, maafisa wengi, they are committed to this war. Ũhoro wa kũmakania nĩ ũrĩa njohi ĩyo ĩkoretwo ĩkĩũraga andũ gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri o kahora kahora kuma thĩinĩ. Igwatha mate na thikũ igĩrĩ maikarĩte. Ekĩbaũ. Gũkũ mũnyui agĩtũtarĩria ũrĩa yanoraga andũ akĩroragĩra. Ũtangĩaga andũ ta tata makuire ngĩendia arata akwa nĩni namwe twathiaga nao rũĩ kũruga mũndũ akagwa rũĩ mwĩ nake hau na agatwarwo nĩ rũĩ. Ĩni mũtikũmuoya ũkũmuoya na rũĩ nĩ rũiyũru gategũkuo nĩ maĩ na nĩ rũĩ rwa cani ũrĩa rũkoragwo rũhana rwĩ rũiyũru ũtaramwĩrorera ũguo athiĩte ona mũrata waku rĩ ũkaiga kĩrĩa kĩagĩthiaga kĩa ũguo ũguo athiĩte ũguo. Mũtiiguaga tha? Rĩu ona waigua tha rĩ ũgũgĩka atĩa na nĩ ũrenda ũrĩe na ũnyue? Ona waigua tha ona mathiko nĩ ũgũthiĩ na ũrute mbia kamĩtĩ-inĩ ona ũkagũra ithandũkũ ũkamũgũra ithandũkũ. Mendie no mamenye matirĩ na kĩguno kĩa rũciũ rũciũ itoĩ kana nĩ ngakorwo ndĩ kuo. No nĩho ndĩracokire kũmenya ona manyitwo matwarwo igoti-inĩ andũ ao na arata ao na customer ao na andũ arĩa mendagia o tao na nĩ itũra rĩmwe othe no mokaga kũruta mũndũ ũcio. Ũguo mũndũ ũcio ona wamũtwara wĩ mũthigari ũmũtware njera mũinũkanagia nake tondũ nĩ arĩhĩrwo na mũinũkania kũrumaga na akendia biũ na akwĩra ũmũtware kũrĩa ũkwenda. Muuzaji ndio nani? Yule muuzaji? Wewe muuzaji kuja. Muuzaji ndio wewe. Kijana simama hapa. Muthenya ũyũ ũngĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Murang'a taũni ya Murang'a tũratũngana na anake aya makĩrokio igoti-inĩ thutha wa gũkorwo makĩnyua kĩrabu-inĩ kĩmwe thinacara cia rũcinĩ na toyũ arauga nĩ nyota ĩmũtwarire kĩrabu mbere ya ona anyuĩte cai. No maroko. Mwakorererwo? Twakorererwo na maroko. Korwo no ũhote no ũtigane na njohi ĩno? Wega. Ũrĩa wendagia rĩ akĩnjĩra ndĩmũteithie hanini na ndakĩmũteithia harĩa ndagĩka nini rĩu rĩ ndacoka ndanyitwo na ndikiuma na ũru ta rĩu na cabi ndaneana cia wĩra-inĩ ndutaga harĩa mũkũyũ. Ũguo ndũnyuĩte? Ndĩrakorwo ndemunya. Ndĩrakorwo ndemunya. Mwandirĩ. Anyui rĩ maramba gwĩka ithabu rĩa income ĩrĩa mũndũ arona kana kĩrĩa mũndũ arona kĩnini okorwo wona 200 ũcoke ũthiĩ kwenderio njohi ya 200 ũgeka ithabu hena ya 50 kana 60 ũgathiĩ kũnyua nĩguo cibu ici ingĩ. Rĩu rĩ rĩu kũrĩma rĩrĩ na hombe ya mũndũ tũthiĩi tũgatuĩrwo kĩrĩa tũratuĩrwo ũgũtinda hau ũkĩaria. Kũringana na Francis Karanja wa ũkũrũ wa mĩaka 45 arauga nĩ kĩonereria kĩega kĩa ũrĩa njohi cia ibango cirananga rũrĩrĩ o kahora kahora akiuga orire ritho rĩmwe na atigarĩte o magego merĩ tu kumana na ũnyui wa njohi ĩyo agĩtukania na indo ingĩ. Njohi, thigara, ngamu, indo nyingĩ mũno rĩrĩ rĩtionaga ona kĩ nyonaga na rĩrĩ tu ĩno nĩ mĩraya yanjikirio njohi njohi nĩ kũnyua ngaga kũrĩa no rĩrĩa ndĩrarĩa ta rĩu nĩ ndĩaga ngaigua mwĩrĩ nĩ ũraritũha rĩu niĩ ndĩ wa kabuga kororo na kanyamũ kororo na kamũkimo kororo ndamumunya nake nĩgekie nĩguo ũrokagĩra. Aratũtarĩria ona rĩu nĩ mwega amu nĩambĩtie gũcokia riri akiuga kwa ihinda rĩa mĩeri 4 ndakoretwo akĩnyua njohi ona angĩgũrĩrwo akiuga kĩroto gĩake kĩnene rĩu nĩ gũcokereria wĩra wake wa kwendia mĩtumba nĩguo acokie mũtumia amu nĩorire. Ĩĩ rĩu nĩ ndĩreciria rĩu kwamba gũcoka na kũmũgĩra oke andugangĩra niĩ ndikũiya mũko rĩngĩ na niĩ ndambaga nganyua nganyũka na kamũtu kuota na matiaiganagia na ndagũraga karia hĩndĩ ĩyo wambũi ndakwĩra ũcoke niĩ nĩ nduĩte itua atĩ indo iria ndĩranyuaga rĩu nĩ herete mũtu ũcio ndakũrehagĩra kuota rĩu ĩrĩaga mbagiti 2 ĩĩ onakorwo nĩ gacukari rĩu nĩ nyuaga cai wĩna iria rĩngĩ ĩĩ wĩra ndirĩ no nĩ no ndeithirio nĩ andũ. Itũra-inĩ rĩa Mũgeci Kaboro gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kangema kaunti ya Murang'a tũracemania na Lilian Njeri mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 20 na nĩ ũmwe wa arĩa marenderia ehĩtũkĩri ndũma maembe na indo itiganĩte, no arauga ndarĩ na wĩki tiga gwethera mwana wao amu mũrũme ũrĩa wĩna ũkũrũ wa mĩaka 30 nĩarĩkĩtie gũtegwo nĩ njohi cia ibango. Niĩ njũkaga haha ngang'ang'ana ngetha gĩa kũrĩa na rĩmwe nĩ nyinũkaga ũguo. Niĩ hutĩtie nginya mũthuri ũyũ ũrĩ wakwa tau ndatiga akomete kũu flat. Haha twambĩrĩirie harĩ nginya na athuri, athuri magĩtiga makĩambĩrĩria gũthiĩ kũnyua. Rĩu ithuĩ tũikarĩte haha tũkĩendia maembe maya tũrĩ atumia atheri. Makinya manini kuma haha tugatũngana na mwanake ũyũ e mũrĩu thaa 8 cia mwĩaraho agĩkĩra ndeto ũyũ mũkonde ũrĩa maingatithirio haha nĩ atumia acio nĩ ũnyui wa njohi. Na hĩndĩ ĩyo nĩ kĩĩ kĩu ũgũkorwo ũkĩnyua? Kate njohi ici ciĩ njũragani, niĩ ndĩciũĩ nĩ njũragani. Na no ũnyuaga? Wa kũnyua nĩkĩ? Thĩna ũkĩrĩ mũingĩ, kĩaga gĩkuo njikarĩte ũguo. Na ndawa imwe tũhũthagĩra gũkũ cia gũthondeka andũ arĩa mathondekaga njohi ici iranyuo thikũ ici magekĩra nĩgetha atĩ wanyua ũrĩo narua. Mũndũ ũngĩ anyuire njohi socially mĩaka 10 anyue no ya thikũ ici within mĩeri ĩtarĩ harĩ ĩrĩ ta mĩeri 2 3 nĩ atuĩkire addict. Kaba ngue njikarĩte ũguo tondũ rĩrĩ andũ aya rĩ matiratũteithia, thirikari ĩno ndirona handũ ĩratũteithia. Na mbeca ici cia kũgũra njohi ũrutaga kũ? Ici wathũkũma kĩrĩa wathũkũma, kaba ũnyue njohi ndũgathiĩ kũrĩa mũciĩ mũheane controversy mũigue atĩ nĩ mũkũragana. Na ndũuge nĩ ũkũraga mũtumia rĩ, kaba ikare kũu na ũikare mwena ũngĩ ũikare mwĩ standard. Ona mũndũ ona athiĩ nginya ũrĩrĩ ũragĩkoma ũkũkoma ndee na wĩna mũtumia kũu. Hormone ya testosterone nigetha ithondekwo ni habataraga mundu functioning ya brain ikorwo ni njega na ukorwo maundu macio ma function na njira njega. No ikorwo ni uranyua njohi icokaga itumaga hormone ya mundurume icoke thi, nayo confidence ya mundurume ucio igathie thi. Uguo kindu kia mbere mandacio ndagikorwo namo. Undu wa keri kindu gitagwo spermatogenesis kana ukuria wa mbegu cia uciari naguo ndurathondekwo. Uguo akora andu acio ni marakorwo mandacio gutiri na bado uri uretwo mandacio tunini nacio sperm count kana unyihu wa mbegu cia uciari ugacoka na thi. Na airitu twana kia theri nginya airitu ni mathiete mwena ucio urakora matumbi mao ni magiire heho ni matuikire sterilized kana ni matuikire matumbi matangituma mutumia ucio ohenda. Kuringana na riboti iria iriga kurekererio ni ruhonge rwa kurua na njohi na ũnyui wa ndawa cia kũrebia kĩgomano-inĩ kĩa magavana mwena wa Naivasha ironania atĩ ithũĩro rĩa bũrũri nĩrĩo rĩtongoretie harĩ ũnyui wa chang'aa bũrũri-inĩ, rĩgĩcokwo nĩ gĩtarũ kĩa Nyanza, Rift Valley, Nairobi, gĩcũa-inĩ na gatagatĩ ga bũrũri. No ona gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri ke namba 6 harĩ ũnyui wa chang'aa nĩkĩo gĩtongoretie harĩ ũnyui wa njohi ĩrĩa ĩna thumu harĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Nakada akiuga nĩkĩo ciĩko cia andũ kwanangwo na kũragwo nĩ njohi cia ibango cingĩhĩte. Shida ya Central sana sana ni ile tunaita potable spirit, ndio zile zinasumbua Central sana. Saa zingine tumepata cases mahali hata methane imetumika, na unajua methane ni hatari sana. Ya umesikia watu wamepoteza macho kwa sababu ya kunywa pombe. He mundu ungikua umutige in the open no mukore thutha wa thikũ 2 kana 3 ndari abutha, no ni tondu njohi ĩrĩa aranyuaga irathondeketwo na ndawa iria ithondekaga mĩĩrĩ rĩrĩa yatwarwo kĩ mocarĩ. Kuona gĩtarũ gĩkĩ nokĩo kĩrerĩkana gĩtongoretie hoka nĩ kũhingũrwo kwa irabu njerũ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 mĩhĩtũku. Kĩũria kĩnene nĩ hihi thutha wa thirikari kwanĩrĩra mbara ya njohi cia ibango rĩ, rita rĩrĩ nĩ ĩgũtoria amu yanageranio nayo no mĩri ĩyo no ĩtũire. Tũtue tarĩ janga la kitaifa, tuikare thĩ tu discuss na nĩ njũĩ hau no tũngĩhota gũkũra rũrĩrĩ rwitũ na tũtigetigĩre ihenya. Solution nĩ kwamba gwetha ataaramu maikare thĩ methe njĩra iria twagĩrĩirwo gũtũmĩra ciothe. Ngwenda kũria ambunge wenzangu tũthondeke watho wa njohi iria njũru, kwĩrwo atĩ ũngĩkorwo na njohi ĩthimwo ĩrwo no yũrage mũndũ ũgathitangwo na mada tondũ nĩ ya kũragana. Handa itunda rĩega ũkagetha ũrĩ o wiki. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga wa Wambui.